Ngwĩhoka mwĩna thayũ na Ngai nĩamwĩkĩte wega. Rĩu niĩ cũkũra ona ndirĩ na maũndũ maingĩ, niĩ cũkũra Nairobi. Niĩ no gũcokeria Ngai ngatho tondũ he maũndũ ndamwĩrire na Akenyans mwĩtĩkagĩre kwĩrwo ma. Nilikuja hapa nikakuja live nikawaambia mambo mingi sana ũhoro wĩgiĩ Karangũ na Triza na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi. Nilikuja nikawapea hiyo story yote hapa. Hĩndĩ ĩyo mũkĩnuma mũno na mũkĩnjũkĩrĩra mũno. Ngĩmũhe rũgano ruothe itekũmũhitha ũndũ ona ũmwe. Ngĩmwĩra mũthenya ũrĩa ndaririe ndeto icio rĩ, twarĩ na Tata Esi, twarĩ na mũtumia wa Karangũ, na hĩndĩ ĩyo twarĩ ngari-inĩ ĩmwe na tũgĩthiĩ nginya gwake. Nikawapeanga hiyo story yote, nikawaambia mũndũ ũgwĩtwo Esi nĩ thĩna enaguo, he thĩna ũrĩa arĩ naguo, no nĩ arigagwo egũteithĩka atĩa ndagaconoke mbere ya andũ, akĩona no ahũthĩrie mũtumia wa Karangũ. Nake mũtumia wa Karangũ tondũ nake rĩmwe ndimenyaga nĩ atĩa, reke ndige kwaria ũguo, ndiĩte mbuge nĩ ndaruma naĩ, agĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Esi. Esi arĩ na rũni rwa mũgũnda na rũni rwa ngari, na icio nĩcio endaga tu benefit nacio eherere gĩconoko. Nikakuja nikawapeanga hiyo story yote hapa, mkanitusi. Rĩu mũraigua atĩa Kenyans? Mnasikiaje Kenyans? Niliwaambia kila kitu, hamukunisikia na mkanitusi. Ngĩmwĩra harĩa mbeca ikoneka andũ aya nĩmagacokanwo. Ta rĩu ira mũndũ ũgwĩtwo Triza agĩũka live, live ĩyo mararĩ hwaĩ, no nginya angĩkorwo araumĩte gwa Karangũ nĩguo twaretirwo oke mathiĩ live tondũ nĩ kũhiũhire mũno. Hao watu washarudianwa. Sasa mnasikia aje? Kenyans, mnasikia aje? Hiyo live lazima ikuwe ni kuitwa aliitwa. Akuja afanye live tondũ nĩ kũhiũhire mũno nĩ arumirwo mũno. Na rĩu reke ndĩmwĩre. Gatagatĩ ka Esi na mũtumia wa Karangũ, maũndũ maya mothe marĩ ũmenye mbara ici iraumĩra rĩ, nĩ cia kũmahĩtithania marĩ erĩ, mambe mahĩtanie, macoke manĩkane, o erĩ megũcoka manĩkane. Ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ mekwanĩkana. Mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Karangũ agĩtia Esi mbia. Nengera mbia ciakwa, nengera mbia ciakwa, nake Esi akamũcokeria, ĩĩ ĩti ndatũmire ũmenyekane, ĩti niĩ ndarehire rũgano rũrũ, ambĩrĩrie. We tiwe wanjĩrire henania atĩ atĩ nĩ kwĩraga ndĩ ndakwĩyũraga. Na niĩ ngĩtĩkĩra nĩgetha ũrĩhe ngari na ũrĩhe mũgũnda. Nĩ mũkuona ihinda rĩrĩa hiyo yote lazima itakuja. Niliwaambia mkakosa kunisikia. Wakenya mlichezwa. Mlichezwa karata. Na bado mtachezwa karata. Mtaendelea kuchezwa karata. Mwaga kũhĩga. No mũgũthakwo karata. Niĩ ngeithie mwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ njũĩ Karangũ na ti kũmũretera, nĩ innocent rũgano-inĩ rũrũ, but hiyo yote ilikuwa plan ya kutafuta pesa. Na pesa ishapatikana. That's why mnaambiwa hata mkitaka kwenda kwa unfollow, unfollow. Sasa hataki usaidizi. Hakuna usaidizi sasa anataka. Juu obvious chenye alikuwa anataka wakiwa na hizo walipata. Sasa anaja mpaka na brand. Tondu karata ĩrĩa mathakĩte nĩ ĩingĩranwo. Wakenya mbere ya gũkaga kũruma mũndũ kana gũkaga kũrumanaga gũkũ kekekekekekekeke, mũkambaga gweterera ihinda rĩkinye, sababu tuliwaambia huyo mtu ni mwizi, ni mkora. Ndakwĩra ndokire live ĩna andũ ngiri 20 kũrĩa kwa Gĩthaiga. Ndoka hau kwaria ngĩmwĩra maũndũ marĩa mothe mekugaga hau. Mũkĩnuma mũno na mũkĩnjũkĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo Esi arĩraga ta mwana. Shukura mothe nakuona. Shukura. Iyo yote ni uongo. Ni twathiganũ. Tũgĩcoka tũkĩrwo atĩ niĩ nĩ ndatwarĩra Esi mĩkora. Makĩmenyaga macio mothe nĩ maheni. Ĩ? Na mũtumia wa Karangũ aga kũhĩga. Utachorewa kuchorewa hata hiyo pesa ya lounge yote cikarigia kwa Esi. Hizo zote cikarigia kũu. Kĩrĩa gĩothe muonete angĩkorwo nginya mbia cia brand nĩ ũratũmĩrwo rĩ. Yaani mũtumia wa Karangũ andũ aingĩ atĩ thimũ yake tondũ we mteja ndangĩikĩrio mbia cia brand. Iraikĩrio Esi. Ngĩmwĩra mũtumia wa Karangũ arathakĩrwo hau akauma atarĩ ona kĩ. Rĩu akauga ona kaba kwa mũrũme ihinda rĩtarĩ kũraihu. Tondũ no ndamwĩrire mũkĩrega kũnjigua. Na bado ndamwĩra andũ aya mekuonekana kĩview sasa. O mũndũ o mũndũ. Ndamwĩra Esi agakorwo akĩanĩkwo nĩ Triza. Acokerie Triza mbeca. Nake Esi akĩra Triza, ndiracokia mbia tondũ nĩ ndarehire rũgano rũrone ona mbeca ici ciothe wonete nĩ niĩ gĩtũmi. Thaa ici Esi nĩ arĩhire mũgũnda. Gakari gake gatioirwo tondũ nĩ acokire agĩkoya. Karĩ kahũrũre nginya ngengere nĩ gũthiaga athiaga. Thaa ici nĩ arĩhĩire kila kĩndũ. Gũtirĩ ũndũ angĩona mũnene. Na nĩkĩo ũrona thaa ici eci mbere-inĩ ndakomentaga nyamũ-inĩ cia Karangũ. Tondũ thaa ici ona ici angĩũrio angiuga mũtumia wa Karangũ na Karangũ macokanwo. Thaa ici nĩ ũrona agĩthiĩ agĩkomentaga. Mbere-inĩ aregaga gũkomentaga nĩkĩ? Tondũ thaa ici rĩ ndarĩ na bata na Triza. Rĩu bata rĩu nĩ acoke gwake tondũ kĩrĩa endaga nĩ onire. Angĩkorwo haha nĩ tũrona mbeca tũthiĩ tũmũrumie rĩngĩ nĩ magĩthiĩ kũmwĩtia mbeca ingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga agĩthiĩ gwĩtia Karangũ mbeca ingĩ nĩgetha atige na rũgano rũu. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Karangũ akĩmera gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngamũnengera mbeca. Na nĩkĩo Karangũ gwakinyire andũ agĩtiga kwaria ndeto ciĩgiĩ mũtumia wake, agĩthiĩ kwaria ũhoro wa Gĩthaiga, ona Gĩthaiga amũhũra ona amũrumia. Karangũ akinyire handũ agĩkira tondũ nĩ onire andũ aya rĩ nĩ kũmũrĩa maramũrĩa mbia na me hamwe na mũtumia. Hiyo yote ndio ukweli. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga e thĩinĩ wa kategori ĩyo, na tondũ inyuothe nĩ mũthikagĩrĩria Gĩthaiga, andũ aya angĩ mũtionaga tarĩ andũ mũtimathikagĩrĩria rĩ, ona Gĩthaiga angĩkana mũhenia mwĩkena noguo mwĩkaga rĩ, na inyuĩ mũkagwa irima rĩmwe tondũ tũmwĩraga ma. Gĩthaiga na Peter Kioi mũbango-inĩ ũyũ wothe, na nĩgetha magarũrũkane nginya na mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline ũcio wa rũraya ũcio ũrokire itweka mũnjaruo ũcio, nĩgetha amagarũrũke nĩ kũmenya amenyire ma agĩtigana na rũgano rwao na agĩtiga na igoti rĩu rĩgĩthira. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa Lady Jacqueline aninire maũndũ macio no rĩo ũhoro wa igoti wathirire tondũ ĩyo nĩyo ma. Lady Jacqueline alikataa hiyo maneno ya upuzi kutoka ajue ukweli na akajua hii ni karata imetengenezwa hapa. Na Lady Jacqueline hakutaka pesa ya mtu hata mmoja. Ndendire nginya mbeca cia Karangũ atĩ nĩgetha atige rũgano rũrũ. Athikĩrĩirie rũgano akĩigua rũgano nĩguo rũhana ĩ rũhana ũguo. Sitaki hiyo story. Rĩu Gĩthaiga tondũ nake nĩ mũndũ wendete mbia mũno, mũndũ mwĩyendi. Mũndũ ũrĩa wonaga atĩ nĩ kwagĩa thĩna online akĩra andũ endeni mũripoti ile account anaga weak point zingine. Gĩthaiga na weak point ingĩ ni mũripoti ile account wonaga andũ marega kuoya kũripotwo nĩkĩ? Wachana na boma za watu na ndukanaikara thĩ. Nĩkĩo ndaugire ũndũ wothe Ngai ekaga thĩ ĩno ekaga na gĩtũmi. Na ciugo icio ndaririe nĩ ndaugire ndirĩ hĩndĩ ngeria tondũ ndaririe ũhoro ũrĩa wa ma. Gĩthaiga maikarire thĩ na Peter Kioi na Kanyarĩ na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũra makĩiguithania makĩrwo atĩrĩ tondũ story ĩno nĩ mwene ya maĩ na nĩguo ĩhana rĩ na rũgano rũhana ũũ no no ũũ rĩ tiganai na mũciĩ ũyũ. Makĩiguithania makiuga nĩ sawa. Reke ngwĩre gũtirĩ andũ magarũrũkaga andũ ta Peter Kioi na Gĩthaiga. Nĩ mũndũ ũngĩkũgarũrũka in once. Yani unawapatia pesa na wakifika pale wanakugeuka wanaambiana ai kĩmũndũ kĩna mbia ta ngoma kĩna mbia ta ngui reke tũgĩcokie rĩngĩ riko nĩgetha tũgĩtunye mbeca ingĩ. Ũguo nĩguo Gĩthaiga ekaga mena Peter Kioi. Ũguo nĩguo magarũrũkaga andũ. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ũcio nĩguo ma. Tiga kuga atĩ Gĩthaiga si hiyo ndio ukweli. Ũcio nĩguo ũma. Gĩthaiga onake ti mũndũ mwega tondũ statement ĩno yothe nĩyo anajua kila kitu ukweli. Anajua ukweli. Nĩkĩo ona atĩ nginya gathirĩ ga ciringi 1000 rĩ Gĩthaiga nĩ aroka akahũra harĩa agekĩra harĩa atĩ nĩgetha Karangũ ndakanarie tondũ nĩwe Karangũ ndangĩtinda akĩaria opposite ũcio statement ĩyo ndangĩaria thaa ici ena mũtumia wake arakĩarĩrĩria kĩ. Hiyo ndio ukweli. Ngai amũrathime. Niĩ nĩ ndarĩkia. Nĩ ndarĩkia na ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. No ũcio nĩguo ũma. Karangũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ innocent. Gĩbango kĩrĩa gĩa na ndiuga atĩ tondũ atĩ tondũ nĩ ndĩmũtetagĩra. Mimi namtetea kama mwanaume nasimama na ukweli wa ukweli. Maũndũ maya mothe mabangirwo nĩ Esi na mũtumia wake na mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga na mũndũ ũgwĩtwo kamwana kau getagwo Ngau. Najua watanikanyanga leo jioni wanikanyanga ama wakose kunikanyanga. Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Andũ acio nĩo maikarĩte magĩbanga ũrĩa mekũhũra Karangũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Esi one mbia, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga one share yake na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kioi one share yake. Na angĩkorwo ũhoro ũcio ti wa ma rĩ, mbeca iria maheirwo kũrĩa rĩ, nĩ mangĩokire mamwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaheo mbeca cigana ũna nĩ Karangũ nĩgetha rũgano rũrũ tũtige naruo na nĩ twamenya ũma, na thutha wa kũmenya ũma twauga atĩrĩrĩ, Triza nĩ oe mbia ciake ciringi 1 milioni no maũndũ maya mangĩ ma ũhoro wa iko na kwarĩrĩria ũhoro wa Karangũ nĩ tweka atĩa? Nĩ twatigana namo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa rũgano rwa Karangũ rwambĩrĩirie rĩ, rwĩna kĩndũ mĩeri 2 mĩeri 3 rũrathiĩ gũthira. Rũtirĩ rwathira tondũ ĩmu ya mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi nĩ Karangũ wa Mũraya agathira. Hiyo ndio ĩmu yake. Na ndamwĩra Esi aiguaga ũiru tondũ we ndatongire ndonire mbia ndatongire no mĩindi ĩrĩa andĩkĩte gwake ahikio nĩ Karangũ nĩ agĩire mbia na ĩgĩtonga. Ũndũ ũcio nĩ ũgiaga Esi mũno. Na ndamwĩra mũngĩrora hangi ĩrĩa Esi ahagire Karangũ kũrĩa maya Ngai mũngĩrora wega ambire akĩmũhagi akĩmũnyita magĩikara ũguo atinde akĩmũthugua mũgongo tarĩ mũthuri wake amũthuguĩte ũguo agĩcoka akĩeheria mũtwe rĩngĩ o amũnyitĩte ũguo akĩmũrora magĩtheka mũno ekage ũũ na mũthi mũrore video rĩngĩ agĩcoka agĩcoka ho wona gĩtanda kũmũcũna matũ na hĩndĩ ĩyo nĩ kwaria araria. Ĩyo nĩ hinga njũru mũno. Iyo nĩ hinga mbaya sana. Ĩyo nĩ hinga njũru mũno. Na no nginya angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi wa Wili. I'm not sure about that. No nginya angĩkorwo nĩ endaga mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Mũkinyangei biũ, inyuĩ kinyangai Karangũ wa Mũraya, mũkinyangei ũrĩa mũkwenda na ndeto cia maheni, no ũmenye mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũma nĩ ũkaumbũka. Hĩndĩ ya Bobash, na njoke hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ndĩkie igu ĩno, hĩndĩ ya Bobash na mũndũ ũgwĩtwo Wanja Nyarai makanyitana tondũ matũrĩte marĩ arata a Karangũ kuma tene, matũrĩte marĩ ũrata. Hĩndĩ ĩrĩa makanyitana mamenye eci nĩ wekire mistake na nĩ wahenanirie, macoke manyitane na mũtumia wa Karangũ, macoke manyitane na Karangũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgakorwo mũico waku kwaria mũndũ ũgwĩtwo Eci wa Wĩiri. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathindĩkanio mũno na woneke wĩ mũndũ mũru na woneke wĩ mũhũrithania, tondũ a Kenya mũthenya ũcio nĩguo makamenya ma. Ũmũthĩ ndikũrumana, no ngwaria ũhoro ũrĩa wa ma. Hiyo ndio ukweli. Nawapenda sana. Inyuĩ mũgĩe na mahinda mega. Ati mimi nimelipwa. Mimi sijalipwa hata nini, hata nini. Ona kĩ, ona ndururu niĩ ndirĩhĩtwo. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega.